na mbeca ici guthukirwo thirikari cia kaunti. Before the revolution, we had introduced CDF because the national government was distributing resources in a very discriminatory manner. That's why we introduced CDF. But CDF ideally should now, in the devolved system, there's no need for a CDF. CDF should be the responsibility of the county government. Akeria ari mwena wa Mombasa hindi ya kigomano kia Accountants East Park, Odinga na wateanirie mihango ya kugania mawoni ma muingi ndeto-ini no, akiuga kura ya mawoni niyo yagirire gutwithania kana mbeca cia kigina giki ifatie gukorwo rungu rwa ambunge kana magavana. Now they are doing what is so-called public participation, asking the public. But I just want to tell them, do all the public participation you want. Ultimately, you must go to a referendum. In the referendum, you will lose. It does not happen in another country. It's not that we don't want bursaries. Yes, bursaries should be there, but bursaries should be distributed by the county government, not by members of parliament. 385 billion shillings, for example, is sent to counties as equitable share. But what projects do you see around our counties? What expenditures go towards our counties? And maybe what we might want to do is not necessarily disregard the NGCDF, but borrow the NGCDF model to how counties do their budgets. Ona gutuika ambunge makoretwo manyitirire kigina kia NGCDF nikinyitaga itemi nene hari ukuria wa icigo mbunge. Odinga augite wira wa ambunge ti kwambika tabarira cia ukuria, akimoria marute wira uria mehokeirwo gigatiba. Members of parliament are supposed to do three things: representation, legislation, and oversight. They should oversight the national government. How do we oversight the national government when you yourself are also implementing projects? Kigomano-ini giki oho thirikari ni yuritie kuhitana na ungumania hamwe na kugathikira muingi magoti kihiri. Raila agikorwo na ihinda iritu gutariria maria athiriti ake makinyanirie kuma maingira thirikari-ini. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. Na waki wa thoko ya milioni 380 tauni-ini ya Kamwangi gicigo-ini mbunge gia Gatundu ya Rugongo ni urikitie kurugamio thutha wa onjoria thoko-ini yo kuregana na waki wayo, makiuga matie kuruhanirio waki wayo utanambiriria. Aikari matinda mahingite thoko iyo na kururugana nginyagia wabici-ini ya munini wa County Commissioner gicigo-ini kiu, makihita matigwitikira kumomorerwo thoko iria mendagiria ihinda-ini riri. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Matthew Ndung'u ena riboti ino. Mihango ya wendia na uguri thoko-ini ya Kamwangi gicigo-ini mbunge gia Gatundu ya Rugongo muthe atinde thararite thutha wa onjoria kururugana makiregana na waki wa thoko njeru iria thirikari nene ikoretwo ikienda gwaka na muigana wa ciringi milioni 380. Waki wa thoko njeru tauni-ini no wiriga kurugurio ni mumbunge Njoroge kururia na murunawe wa Kapsaret Oscar Sudi. Indi riu waki wayo nduguthie na mbere, onjoria guku makiuga matia kuruhanirio na matigwitikira kumomorerwo thoko iria mendagiria. Tondu ithuĩ tũrĩ traders, gũtirĩ mũndũ wokire gũtũria mũrĩ endia a Kamwangi mũngĩenda atĩa. Tũtirĩ mũndũ ona ũmwe. Koguo nĩkĩo tũkinyĩte gũka mũthenya wa mũthĩha. Tondũ tũtirenda bunjo gũkagĩa contractor na ithuĩ nĩtũkanĩrĩire. Maugĩte matiharĩirie gũthagathagio nĩ mwene kandarathi wonjoria-inĩ wao, makiuga nĩ maiganĩire na harĩa mendagiria na matikwenda thoko nyandanduku makĩria. Na ihoya ritũ twĩta aikari nendia kũu nĩkuo tũreragira ciana, twĩna marũni, twĩna kĩrĩa kĩngĩ, na tũtingĩenda itũra rĩaku ũigue nĩ kũiya tũraiya. Tondũ ningĩ nĩ wagĩa na wahalifu, tũhingĩte mawĩra maitũ tũkamatiga, na tugĩte ona angĩkorwo nĩ mweri kana nĩ gũgũthiĩ rĩ, nĩ tũkwamba kũmahinga nginya tuone suluhisho. Mũmbunge wa gũkũ Njoroge kururia na commissioner wa mwena ũyũ Margaret Mbũgua nĩo mahoreririe marakara ma onjoria aya, magĩkanja waki wayo na kũmoria macoke cienderio-inĩ ciao. Contract ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakata icio ciene na thoko yanyu ndamũrũgamia neza.
na nĩ ũgwati mũnene mũno tũkĩaria gũtwaraniria twage gũthikanĩrĩria ona no tũkorwo tũhĩrĩirio mũno tũthikanĩrĩrie tũgĩe na mũndũ ũkwaria nĩ tũkũrĩkanĩria mũgĩe na mũndũ ũgũtwĩra nĩ kĩgĩ na thĩna tũgĩana nĩ tũhote kũmwarĩria ũguo tũiga gũtirĩ kwĩra mathĩgĩ ũndũ igĩ tũtiramuoya. Hamwe na waki wa thoko ĩno, mwene kandarathi ũhoro arĩa kĩbara cia rami cia kũmĩthiũrũrũka, mĩhang'o ĩrĩ ũmũthĩ ĩkĩrĩtwo gaturumo nĩ mũrũrũngano wa onjoria ya. Twatũraga barabara MP witũ, twatũraga turagĩrwo mĩaka ta ĩrĩ. Na rĩu nĩ tũraigua guoya gũcoka barabara, tondũ ona gũtirĩ handũ tũngĩcoka, nĩ tondũ barabara nĩ yaramirio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra tũkaiga wĩra nduka-inĩ gwake. Kuma thoko-inĩ ya Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ amenereirie mũtugo wa rũhonge rwa ũrĩmi kũgayagĩrwo kĩgĩna kĩnini thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri, ona thengia wa rũhonge rũrũ gũkorwo arĩ ruo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa ũrĩmi kĩa finance, Kagwe augĩte no gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa bajeti gĩthukagĩrwo ũrĩmi, rĩu akĩendekithia ministry ĩno ĩgathĩkĩrwo gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ 100 kĩa bajeti. Minister ũyũ no atĩtĩrithirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩmi ũkagacĩra angĩkorwo arĩmi matikũnyitĩrĩrwo makĩria harĩ ũthuthuria, ũthii wa na mbere na marĩhi mega harĩ magetha mao. With my colleagues at the National Treasury, in Parliament and in other policy making spaces to gradually raise the budgetary allocation to the sector. In addition to the allocation of the budget, we must address and double down on the priorities, efficiencies, impact and accountability of the same. Even as we call for additional financing of the sector, we must demand for accountability foremost from ourselves. First and foremost from ourselves. Out of the budget that we have allocated for agriculture, how much of it is actually going strictly and directly to the farming community? Na family makiria ma ngiri ĩmwe ing'etheirwo nĩ ũgwati wa gũthamio mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũmwe na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kũrũmĩrĩra kũiyũra kwa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha na kwambĩrĩria kuna. Arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ makĩria nĩ arĩa marutaga wĩra kwa mahũa, amu gũkinyĩria rĩu cioro iria mahũthagĩra nĩ irĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ maĩ ma gĩko. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri icũngĩrĩirie aikari ngiri ĩmwe arĩa marĩ hakuhĩ na iria rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kwambĩrĩria gũthama mĩciĩ-inĩ yao kumana na kuna kwa iria. Kũringana na aikari nĩ atĩ iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩkiuna mahinda kwa mahinda rĩrĩa mbura yaura, gũkũ magĩtarĩria atĩ gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩrĩ makoretwo makiongerereka na gĩkĩro kĩnene. Upande wa South Lake, wale watu ambao wako pande hizo wameweza kuraise their ground, na wakati wameweza kuraise their ground, sasa maji inakosa pahali pa kwenda pande hiyo, maji yote inarudi pande hii ya Naivasha town. Nahitaji msaada wa haraka, hasa kwa upande wa neti za kuzuia hii umbu. Andũ angĩ mang'etheirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko nĩ aikari arĩa marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa, kuona gĩko gĩa cioro nĩ kĩambĩrĩirie gũtukana na maĩ ma ndobori, ũndũ ũyũ magĩtarĩria nĩ ũramaiga ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Jaribu tena kuinua choo ziende juu kidogo, kwa sababu pengine mtu hana mahali pengine pa kuhamia na hakuna mahali ambapo mtu anapoweza kwenda kwa sababu ya hali ya uchumi ambao tuko nao. Arĩa matarĩ na gwa gũthamĩra maracũngĩrĩrio gũikara maĩ-inĩ maya marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekũnyihanyiha na mahote gũcokereria mĩhang'o yao o ta hau kabere, gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti gwetha kĩhonia gĩa kũrĩa maĩ macio mangĩonererio rĩrĩa makĩria gĩthimi.
So tumekuwa na shida, tuko na stress, tujui tufanye nini. Ama ni majumba ambayo tuko nayo, ni kujenga tulijenga ni loan hazijaripika. MP wa kwetu atufanyie bali hapa kutoka hapo Mbanda mpaka hapa shule. Atutengenezee kibarabara tu hivyo kia juu. Tutenganishwe na rek na binadamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Gatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũgũikĩria oro rĩngĩ riboti makĩria ona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable